Aya ni maabitha kuma rũhonge rwa kwĩtana na mogwati ma mĩaki kaunti-inĩ ya Kiambu makĩharĩrĩria nĩguo gũtabania mĩhang'o ya gũcarania na mwĩrĩ wa mũthuri ũrerĩkana wagũire rũĩ-inĩ rũrũ kiumia kĩhĩtũku. Mĩhang'o ĩthire na mbere kwa ihinda, maabitha aya makĩnyitana na aikari kuma itũra rĩrĩ na kumana na wĩrutanĩri wao mahota kuona mwĩrĩ wa mũthuri ũyũ. Search itũ twanjĩrĩirie o iyo na ira na ũmũthĩ nĩ twamanĩnji kuona mwĩrĩ tũnyitanĩire na aikari a gũkũ. Kĩndũ ingĩkena na kĩndũ ingĩcokeria Ngai ngatho nĩ araia aya kũnyitanĩra na ithuĩ na gũteithia na kila mũndũ gũkorwo rũĩ-inĩ. Kuona ũyũ tiwe mũndũ wa mbere gũkuĩra rũĩ-inĩ rũrũ, aikari kuma itũra rĩrĩ nĩ maikirio rĩtana makĩũrio metheme na kũgerera haha rĩrĩa kwaura, makĩria kuona ndaraca iria makoretwo makĩhũthĩra ti nginyanĩru ikĩro cia kũgererwo nĩ mũingĩ amu nĩ mĩbaibũ ya maĩ. Ihinda rĩrĩa mona mbura nĩ yanjĩrĩria kura, mũndũ akahota akageria kana ũkageria gwĩthema biũ na handũ hangĩkorwo na maĩ maingĩ maratherera, tondũ kĩmera gĩkĩ kĩa mbura nĩ tũrutĩte andũ aingĩ biũ, angĩ kũruta manyũmba, angĩ mĩgũnda ũgakora nyamũ nĩ ithereririo. So kĩndũ tũngĩhoya nĩ wona mbura yatatana nĩ ũĩ rĩngĩ wĩ hakuhĩ na handũ harahaga maĩ, tondũ nĩ ũgĩtũrĩte hau ũgĩakĩte ũgethema tene nĩ tene ũkambata rũgongo. Aikari aya nĩ mamenereirie atongoria ao makiuga nĩ mamatiganĩirie, kuona ona thengia yao kũhũra riboti gũtirĩ ikinya rĩkoretwo rĩgĩtacũkio nĩguo kũmaninĩra thĩna ũyũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie amwe ao gũkuona aingĩ gũikara na hau ya kũgerera haha. Nĩ kũnyarara andũ a Mũnyĩ tondũ matirio ciothe cia barabara igũkũ kagota twĩhũragĩra na moko tũikarĩte thĩ, no tũtirĩ mũndũ ũngĩtũnyitĩrĩra tondũ wathiĩ kwaria ũkagũthwo mũtwe, wathiĩ kwaria ũkagũthwo mwena ũyũ ũngĩ. Tondũ kũndũ gũkũ twĩna thirikari, angĩkorwo mũthĩ ndĩraigua andũ arĩa makuĩrĩire rũĩ rũrũ ti ũyũ twarutwo, ona ngaigua ningĩ kũrarĩ o ũngĩ, kana itiguo kaĩ ithuĩ twĩ Kenya ĩrĩkũ? Ithuĩ tũtirĩ Kenya? Kũigua atĩ tũratara mũndũ ndaigua magoko ũmwe tũgatara erĩ atatũ ana nginya magakinya mũgwanja, kaĩ tũkoragwo twĩ Kenya ya Rondua? Gavana wa kaunti ya Kiambu James Nyoro akĩnyitania na aikari aya nĩ ekinyĩtie mwena ũcio nĩguo gũthuthuria ndaraca iria aikari aya makoretwo makĩhũthĩra, kũrĩa augĩte nĩ akũnyitania na thirikari nene nĩguo gwakĩra aikari a ndaraca njega ĩrĩa ĩrerĩkana yahota kũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 10. Na nĩ tũgũkĩte na engineers, nĩ tuma na engineer wa national government wa Kera, na nĩ tuma na engineer witũ na experts aitũ, na mũno ndaraca ĩno ĩtarĩkire nĩ tuona nĩ kũ-designwo rĩngĩ, tondũ design ĩrĩa yekĩtwo ndĩarĩ ya kũrorana na maĩ marĩa rĩu mekuo mũthĩ. No gatagatĩ-inĩ ka kũ-designwo tondũ ĩgwakwo kuma mweri wa mũgwanja, nĩ hegũthondekwo ndaraca njega ya andũ ũrĩa mangĩkĩra. Gavana Nyoro augĩte mbere ya thirikari nene yakĩte ndaraca ĩyo nĩ agũtigĩra aikari aya nĩ makĩrwo ndaraca njega ĩrĩa mangĩhũthĩra kwa ihinda mbere ya kiumia gĩkĩ gĩthirĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.